Athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ matabanĩtie mahoya ma kũhoera bũrũri Tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga. kumana na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka bũrũri-inĩ. Ateti a Murang'a na makĩria mbunge ya kaunti kũgĩa na gĩthagathago mbura ya mũiyũro o gwata gũcokia ngatho nĩ mwene Nyaga kwĩyonania ikĩro-inĩ citiganĩte. Tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mbura. Kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ kĩa mũkũrwe wa Nyagathanga, athuri a Murang'a na Kĩrĩnyaga mambararia moko maroretie Kĩrĩnyaga Tigwatha tũragwatha. gũcokeria mwene Nyaga ngatho nĩ kũmakĩria ikĩro citiganĩte. Na haha ndũgamano ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie atongoria a Murang'a ya kũmithio o gwata mũiyũro wa mbura. Nĩ tũkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno ya barabara ona mĩtino mĩthemba na mĩthemba, no ithuĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe gĩtũmĩte tũke haha tũthathaiye Ngai nĩgetha ahote gũtwehereria maũndũ macio. Tũgĩcokagia ngatho ona nĩ ũndũ wa atongoria aitũ tũkĩmahoyaga ũgĩ, Ngai witũ amongerere ũgĩ na manine mbara icio ciĩ gũkũ. Mbere nene athuri makwambĩte gũthĩnja ngoima ya gũthaitha Ngai na kwamba mathomo ma kamatimũ na tũmatura nguru arĩa matarĩ maramenya mĩtugo na mĩikarĩre ya Mũgĩkũyũ na ũrĩa wĩyathi wonekire. Ũmenye wega Kenyatta agĩtia wĩyathi wa mbere erĩtwo acaine aherwo andũ ake wĩya no Kenyatta akiuga aca akorwo nĩ ũguo nĩ ũika na nĩguo acokire gũkũ nĩgetha oke gũthondeka mau mau hau akorwo andũ matirĩ manyita history ũrĩa yathiaga. Makonio mahoya na gũtũrwo ndũgĩra gũkũ athuri makĩrongoreria mũno kũhoera bũrũri na atongoria. Athuri a Kĩrĩnyaga makiuga nĩ mathĩnĩtio mũno nĩ cira wa gĩthĩi kĩa mũcere. Nĩ tũrahoya nĩgetha gĩthĩi kĩu kĩheo arĩmi tondũ arĩmi mena 45 share nayo National Irrigation Board ĩna 55 nĩgetha tũcokerue gĩthĩi kĩu nĩgetha tũhote kũthĩaga mũcere. Ihoya rĩa gũthondeka na kũbacĩrĩra kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ kĩa mũkũrwe wa Nyagathanga nĩ rĩikĩtio kuona mũciĩ ũyũ ti mũbacĩrĩre wega. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkĩhoywo gũteithĩrĩria kũramata mũciĩ ũyũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Ngĩaria na gavana witũ tondũ ũndũ ũyũ nĩ devolved, ndĩreciria no atũteithie mũno ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũ improve kũndũ gũkũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũruna wakwa ti wahu wa Ngũgĩ atinda na arĩa makũhoyaga mathingira matatũ mwena wa Rware kũrĩa makaĩire mwene Nyaga ateithie thirikari kũiguana na arigitani nĩguo manine mĩgomo. Mathĩna marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, macio ma mĩgomo ya mandagĩtarĩ, ũhoro wa mĩrimũ, na ũhoro wa ikuũ iria Ngai baba ironeka, nĩ mwĩĩro wa ngoro ũrĩa ũtakinyaga. Mũkũrwe wa Nyagathanga gĩtina kĩa andũ airũ, nĩho tũgaita maguta tũhande bendera Gĩkũyũ. Nĩ mahoya ma nyũmba ya Mũmbi kũrĩ rũrĩrĩ handũ rwa rũma kuona bũrũri wa Kenya nĩ ũgũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ na maritũ matiganĩte. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.